Akioya wathani wa bururi mwaka wa 2022, President William Ruto ari na kiraniro kuri muingi ati ni ekugacirithia na gukuria utonga wa bururi. Aingirire na kiraniro gia gukuria biacara nini na kunyihia ngombo cia bururi, no kiria muingi utamenyaga ni ati kunyihia ngombo ni kuga murigo wa magoti ni ukugumira muingi niguo thirikari yone mbeca cia mibango ya uthii wa na mbere. Mamwe ma magoti maria andikwo mongereirwo rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza ni igoti ria gicunjĩ kĩmwe gaturumo ithano kia waki wa nyumba cia raithi, ria gicunjĩ kia 2.75 ria SHA na marihi ma ũkũrũ-inĩ makiongererwo. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte mũingĩ ũnyihia mahũthĩro, ũguo kũnyihia mũthiũrũrũko wa mbeca bũrũri-inĩ. Wanyihia spending ciothe, demand nayo gũtirĩ, tondũ rĩrĩ wake gũtakĩ na mũndũ nĩ ũkona mboga nyingĩ nginya gũtirĩ mũndũ wake demand, nĩ ũkĩhanda rĩngĩ rũciũ ndũkũhanda na koguo ndũkũgũra kĩ seedings na ndũkũgĩa andũ aingĩ akĩ arĩmba. Ona kũhana oro ũguo, gũkũra gwa ũtonga wa bũrũri nĩ gũtwaranaga na magoti, no thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kwaga mũbango wa nyongerera ya magoti, ũndũ ũrĩa ũhĩngaga ũigithia na gĩkĩro kĩnene, tondũ magoti macenjagia o mwaka, ona matareketwo moneke kana nĩ mararirũkia kana kũhatĩrĩria bũrũri. Okorwo nĩ tarĩ waikara ũguo kaigua wathiĩ kwambĩrĩria wĩra rũciũ igoti nĩ yacenjia kuma hana rĩatwarwo hana, koguo ndũkoragwo na rĩrĩ, ndũkoragwo na mind njega ya kũinvest Kenya. Nĩ ũkoragwo atĩ no ndehe mbaũ rũciũ ciugo ciĩna rũciũ tauga ciĩna VAT rũciũ itirĩ mũno cio nona ndũrĩ na planning njega, tikona national policy njega ya tax Kenya. Rĩu ũngĩwangirie mwe ũmũthĩ ũthiĩke shopping ona ũgũkuo na njara nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ũkorwo wagũra. Na 3 years ago ngiri ĩmwe nĩ rarĩ kĩndũ kĩnene tondũ hĩndĩ ĩyo thiringi ya Kenya nĩ rarĩ na power nyingĩ mũno, ĩtagwo purchasing power. Ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte thirikari yongerere magoti nĩ ngombo cia bũrũri, thirikari ĩkĩhũthĩra trilioni 1 irĩ marĩhi ma njoherera ma ngombo iria igũmĩire bũrũri, iria irũgamĩire ciringi trilioni 11.8 gũkinya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Ona gũtuĩka President Ruto augĩte nĩ ekũnyihia ngombo, thirikari yake ĩkombete ciringi trilioni 3.1 gũkinya rĩu. Mwena ũmwe thirikari ĩkĩgeria gwetha mbeca makĩria cia kũrĩha ngombo cia bũrũri, mwena ũngĩ nĩ gũkoretwo na ũitangi wa mbeca na ungumania, na nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmire kũgĩe na mĩrũrũngano mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024. President nĩ akoretwo akĩandĩka advisors aingĩ mũno. Uiguage nginya advisors yake nĩ marandĩkĩrwo advisors akwa advisors. Ũyũ nĩ kĩhonge kĩmwe kĩrarĩa mbeca nyingĩ mũno cia thirikari. Koguo corruption no nginya tũrore nginya root cause harĩa rauma. Ũkona ta audit icio cigekagwo nyingĩ. Na afu ndera manyitwo rĩu ũkora auditor general nĩ aruta report atĩ county fulani nĩ yete mbeca cigana na gũtirĩ andũ gavana reko. Auditor general nĩ erĩgĩte kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ 6 billion twarĩhire last year nĩ ũndũ wa commitment fees ya maroni twerĩgĩrĩire kuoya na kũrĩa the mabũrũri ma nanja, no maroni macio tũtiamahũthĩrire, no tondũ nĩ twĩjikomitĩte atĩ tũngĩenda kũmahũthĩra no tũheo rĩ na tũtiamahũthĩrire tũkĩrĩha commitment fee ya 6 billion. Koguo icio nĩ mbeca cingĩahũthĩkĩte na njĩra njega. Mũhĩnga ũrĩa ũngĩ ũgũmĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ikinya rĩa gũcokeria ngatho arĩa manyitire mbaru President William Ruto na njĩra ya kũmahagĩka kambuni-inĩ itiganĩte cia thirikari. Thirikari nĩ yagĩrĩire ĩcirie ũhoro wa kĩndũ kũ privatize parastatals cia thirikari iria citarĩ functional, tondũ ingĩ cigĩtwo hau nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria political appointees, nĩ ũndũ wa political gũcokeria ngatho andũ arĩa marĩ well politically connected, no atĩ nĩ ciraheana value. Ona gũtuĩka thogora wa mũtũrĩre kũringana na rũhonge rwa ndari umĩte gĩcunjĩ kĩa 9.6 mweri wa 10 mwaka wa 2024 nginya gĩcunjĩ kĩa 4.5 mweri wa 8 mwaka ũyũ, andũ matirĩ na mbeca mĩhuko. Thirikari ĩkĩgeria gũtwara mbeca matũũra-inĩ kũhetũkĩra mũbango wa kũhũra njeki ikundi itiganĩte, ona gũtuĩka ataaramu a ũtonga wa bũrũri nĩ mekĩrĩire mũbango ũcio nganja. Rĩkĩona ona empowerment yekagwo ũguo rĩ ndĩ na effect nene, tondũ nona rĩu mũndũ athia akanengerwo rĩngĩ 2,000 ateng'era ukonta kuria angĩ magĩciũra matekenga gatĩ mũndũ akinywa mĩcuba ĩrĩa akĩinũka, tondũ mbeca nacio rĩ kĩũtanogera mũno rĩ gĩtikona ndũkona na ruwa gũspend. Nĩkĩona ũkiuga nĩ wahe mũndũ wĩra gwaku ukonta kũrĩma akorwo akĩmenya atĩ nĩ ndabanga mũtu, ndabanga gũthiĩ kũrĩha nyũmba, ndabanga gũthiĩ wĩka na cio ũraheagwo rĩmwe ũrakiuga cigũgĩthira ũguo tondũ nacio rĩ ndũrabangĩra. Gũtanyĩtwo mwaka twerekeire ũteti nĩ ũgwakĩrĩria makĩria,
na thirikari nĩ kwanjia mĩbango ya kuha mũingĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gũkĩriga kana nĩ kũgarũra mamwe ma matua marĩa ĩtuĩte gũkinya rĩu ta nyongerera ya magoti marĩa matũmĩte mũingĩ ũkorwo ũkĩigua tohinyĩrĩirio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.